Ajira atiriri inyu ne ngoma akamuthaka na gukutogeria na ndaba agura atiriri ne mukuongerera ruhe ne mukuongerera omuthĩ turiza nĩ mũthenya waku ciringi 500 cia karamu thank you nema omuthĩ nĩ mũthenya waku MK chirio data leo hawi wimugha mugeni the haters totana kinya haito okasa numakas oyo ole ugaye jiteje iwe oyo ole leo raho ndio ndo boru ekai koro gai wako ndokire akira ndije tukana reke gari ganirwo na ndio tuhuragira nyimbo na njira njega leo boru ndo wigwa roga oyo ndio korogwa thakite rwimbo rũu nginya nigena gutikihora rũrĩ wega mũhũrĩre iyo rũrĩ wega nĩ understand na tondũ rwimbo rũmwe arĩhire mwake na kũrĩhia rũmwe aiga ekũheana 4,000 tũmũrigĩre iyo rũrĩ wega nĩwĩkaga wega mũno sana aikowe hana we mwini ni ukwenda kurekoderwo nyimbo namba yaku ni tukuhea ni uretwo andu aya ni magukahania na marega na roho wa umanga ni marega na roho urenda mbia cigana nĩguo aroria sawa hena 5 anda gukirwo mukiro ni ndika kiro rwaga na muhonokia kai mwone magegania andu ngai okay. Nema. Tutikutania nigenda riri. No twa kutania. Andu matikafahamu na rucio matukana yatiriri. Eno akiriria. Oyo ule ni gutuma tumaga kole design. Mwanyita andu akai. Ara agesi yugo tondu arora mundu uguo akamenya kiri urio ngikira. Rĩu rĩ arona ũyũ agĩkĩra igana ũũ no agĩkĩra igana ũũ arathi aratuma o ũguo maigana cia igũrũ na cia thĩ nginya tũ tũnini tũtirĩ ho o sawa tũu no tũarahĩrwo na nĩ ũru mũno tũtũkĩrwo githĩ tiguo ĩno ĩngĩ no ĩnyitwo mũhũrĩre iyo wega biũ etagwo Jane One kuma na Ikuru kĩndũ kĩngĩongerera nĩ nyonete mũgĩthiĩ na Kenya ira to South Africa ye mũthiĩ na mũgĩcoka rĩu mwĩ gũkũ mwatua gũthiĩ mũgatwĩra asante he ũhoro mũkorwo okay keki ĩrĩa tũkũrĩa gũkũ rĩ tondũ tũkũrĩa keki andũ a Ngai nene mũno tũhetwo nĩ ũyũ na ndaratũrĩhia ona kĩ mũhũrĩre iyo wega anenete keki ĩngĩhonwo nĩ andũ 5,000 na soko ongerera ciringi 2,000 ugai arathimwo oka ngai thinde gukohe rutha ukona kiu kiendereke gwini nyita ndaraka rehe ithatu icio nĩ nyĩmbo iria igwe cigũtara mũrumu nginya wĩbara ũgĩkeraga ngai na rĩ korwo ndũkire rĩ ngari no nĩ ingĩrĩ nayo korwo ndũkire macini ĩno ya kũruga keki nĩ ingĩrĩ nacio thiĩ mpesa kũhe nayo ona gũthiĩ roha kukohe namba ule haya jiri wewe mutume kana wewe sawa ndio kuliga mbona hiyo hiyo Madam ya Bosco bwana asifiwe hado-ini ha kampuni yetagwo King'uma Engineering System nĩtũkĩte nĩgetha support Triza na kuma rĩrĩa Triza akĩambirie ataro gakinyire maĩ tũkorwo tũkĩrĩ nake hamwe kũrũgama nake na eci nĩ mũira nĩtũtũmangĩte mũrigo mũtiri ũmwe kana merĩ na rĩu igongona mũratwĩtĩte ira nĩmakana maheni maratwĩtire ira ithuĩ mũbea na nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũngĩtũcera thĩinĩ wa nduka itũ harĩ Kasarani just opposite Kasarani police station kana korogwo CBD Kamae Road twĩna nduka hau ũguo branch ta ithathatũ ũguo no ngenda gũtũkinyana namba itũ ya thimũ nĩ 0793494949
0793494949 kana 0793595959 wahora na byo no tokinyire hari wendia wa CCTV solar system maundu macio mothe moka ne mugo tukorana muna nitukumutaithiriria ni ndoto cimu ndu gwitu timufea of course siako wali tokiama aya andu akere ile kejo mulire ni de nyuma jikirire muno andu aria marugamite muno na Triza auria wothe kuri na kambuni ile ciothe ikoretwo ikirugama na Triza ajirire gatigirira ne ndirashikirira muno ogo jiri turi akenu tondu ne matuhe 20,000 mahurire iruhire wega masagara Kasarani na kechiriwe mwene acoka ongerera ciringi ngiri yake imwe wikuigwa kiama ukamenya ni kanu sawa muringire iruhire wega ewe ni ajiri ici ingĩ nĩ cia gũtũmwo 20 he kũringana na ũrĩa Triza aranjĩrire ngekĩrĩra mũno kambuni iria ciothe cimũnyitĩrĩire ũndũ ũngĩ na arĩa mamũnyitagĩrĩra na arĩa makoretwo nake ndĩmekĩrĩre piu ta rĩu Spencer nĩ Spencer ndĩrĩrio ondaikaraga ngera andũ thaa ici kamũtuno kĩ mutinaiga wega kamutakendete murigaga Spencer ogo kamutuno kĩ aha na tondu no ngumeta haha itanakinya hau ni ngoda gwita madam netonderera kuma kuria Syria kuma kuria kwa Royal Acres oke atugeithie acoke atunye Triza oria kwatithio ni mwathani. Karibu sana madam Syria. Wapi makofi, wapi kelele, wapi makofi. Murega, habari zenu? Hama naitwa Sylvia, nimeita kampuni ya Royal Acres. Trizane brand ambassador witũ tũdirana mĩgũnda mwena wa Kamuru, Katabu, Mangu, Maĩ Mahiũ na Makũyũ. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kũrũgama nawe na kamati ya thirikari. Twĩ haha kũrũgama nawe ndĩrenda gũkwĩra congratulations. It's just a step that tumeanza and we'll be there all through the way. And as kama Royal Acres demugeni nikio ndagwita ndenda watarĩria andũ kũrĩa ũmuna brotire ugacoka ũgagĩtũrathima Triza kaigua wega. Aya ndiokĩte ndeika ndĩna andũ akwa no marũgame harĩa marĩ. Andũ akwa ũkarũgama kamai tũgũthiĩ biũ acio tumĩte kambuni ĩmwe ĩyo ya Royal Acres. Mahũrĩre iruhire wega ũngĩkorwo nĩ ũracaria mũgũnda nĩ ũrenda handũ ũngĩigithia, you can see any one of them mena t-shirt ciandĩkĩtwo Royal Acres. Okay. So as a company na namba ya thimũ ĩ harĩa namba itũ ya thimũ ĩ harĩa nĩ 0746 501 591. Wow. And us as Royal Acres ukĩra ũcio ũngĩ nĩ kwambĩrĩria na mwangu kũgĩa gathĩna ĩno ũcio ũngĩ nĩ kwambĩrĩria ngiri ĩmwe igĩrĩ ithatũ 50,000. Wapi makofi ya Royal Acres. Monekirike yes. Roraga guo eho kagia tu kata kana ne okamona itu ono mundo ufatara ko ro hirwera ugaya adimo itara 12,000 on Tika na tayo do kayo ama tubili tayo. Oka.
patirie simu Lazaro kwiraga wira ucio niguo bati kuruta ukihura na mbica ukamenya ni atia Madam Sylvia arenda no ndari maundu maingi etugo no watuhura mbica nake ndo tuhure uko tumere haha ni kuko hena haya agitumaga heka kairitu kare njugire getagwo Tabi Tabi ke iko wapi tugire kwa ino ni ero kuja DJ kairitu kwa ndaka hakanie nigetete andu angi atatu ikahurira iruhiro na andu ngai ikahurira iruhiro ngoja kidogo shikilia toa hiki beti weka pale toa kamfuko weka pale uimbe vizuri ciana no wega tugacika wenda kumuhe nekekana gaka ine tuhetiriza bi sawa ole ndokero kama haka ngai DJ Horai mwana ucio ruhiri wega mwana akirega tukwa ndekene matha mwana ucio ri metagwo Tabi K ukuingira hau kire YouTube usubscribe no munyitirire githe tuguoi thank you kairitu Madam Sylvia Twiza ni akugurira kanyamu kau 12,000 akuhe 350 na akugurira 12,000 kanyamu kau etigete yo ugai arathimo ukikena guthie kwa royo ikazire to kuna endo ke muktu mwega ni wenda kama ngona nduthi kwa wenda kama plot ke hado hela kuja mami nimekupa tu dakika tu moja kwa sababu umeomba siongei sana habari zenyu kwa majina naitwa Mary Trinity wanadili na michezo ya mama tunafanya camping za mama peke yake kuna groups tunazokanga nazo na wamama so nataka tuwe na wamama wangu wengi tuwe friends wa Teresa na wamama huku tutatafutana hatujakuja na wao first nataka kuwa rafiki yao wa mama sikizeni na 6,000 ndio mtu jeni mjua tunafanyanga ni tuna campaign tuna michezo football volleyball mambo mingi sana tunafanyanga za kujitoa stress so karibuni sana lakini leo nimekuja peke yangu tutatafutana asante na kutufila bado mnafanya kuruka miti kutoka kwa hii kwenda kwa nyingine kila kitu sawa ndio tukwaraithia nogo mwingi tutete utetwo bururi witu wa Kenya na nja bururi witu wa Kenya etagwo Wanyoike James kuma kuria UK wapi makofi yake wewe asante aya 07 noko bogucia hale nigetha tuthie mbere ukangonea nake kanyamu kau mwanake uyu andikaga uu nyamu nyingi onaga ciandikitwo uu ni mwanake uyu wandikaga ucio onaga ningi mikaini ukaiga nyumba kana ugacuria handu hothe na nginya no agucore aigire ni akuhe Teresa na andika haha God did it
Kuja upigwe picha na mimi. Wapi kelele yake bwana? Asante. 0799 371 219. Si ndio? Okay. Odo cio nitukumenya uria kunyita andu acio tondu we hatumia makiruta ma stress na githega maundu makagira githitiguo na ona thuri tukirorwo tondu twina maundu maitu na stress nyingi muno andu ake. Thank you. Na neto nekera 6000 tumurire iruhiro wega. Asante sana. Nitire neto kagira kambuni iria cirarugama na Triza leo ona thutha uyu tutanakinya umuthi githitiguo na ndona Kalis mobile sasa huko bwana Kalis ni wega tukeraga andu thimu to thimu utagurite kwa Kalis rugama Kalis lestia nduhorere ndaiga ya thukari thimu ithiti thukaga karo tutondagire spare toka Kalis ona akatagwo Kalis mobile spares na korogwo kuria Nairobi ya gatagati muhurire iruhiro wega uyu ni akoragwo ahete Triza wira na kahesi wira ni mariaga na makanywa ona tutanakinya umuthi uguo hena kihoto tuongerere uhiturita tuhie muhurire iruhiro wega. Asanti. Nikona Kalisi agaithanie acoke arathime Triza uria Ngai kumuhotithia na Ngai egwika wega. Karibu sana bwana Kalisi. Andu Ngai muriega. Ngai ni mwega na hindi ciothe he marĩtwa makwa nĩ toguo ndetu njĩtagwo John Kariuki kana Kalis Mobiles. Nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩtagwo Kalis Mobiles na gwa kahinda gaka twĩna kana kangĩ karetwo Kalis Institute karambĩrĩria mweri ũyũ ũkĩte. Wĩra witũ twendagia spares na spares gwĩ spares original icio nĩcio twendagia Kenya na nja wa Kenya. Na oho nĩ tũrambĩrĩirie gũthomithia andũ youth guthondeka thimu tukamahe course tukamera kusoma ni soma ujitegemee. So mundu yeho ũngĩenda kũmenya kothi ĩyo nĩ tũrambĩrĩria kuma May kana no tukore kũrĩa tukoragwo Nairobi junction ya Ruthuri na Monyo Road na thukuru ĩgũkorwo Gaberon Plaza 10th floor room J8. Ũngĩenda gũtũkinya no tũhũrĩre thimũ 0726 695-843 na mitandaoni guothe twitagwo Kalis Mobiles. Tuga Kalis Mobiles, customer satisfaction is guaranteed. Nitokira kwa mama Triza. She is one of my performing brand ambassadors. Wapi makofi. Yeah, she has done very good. And also Kiliagano, keep going. We are behind you. Asante. Thenge muno Kalis. Nituonete uria wikite na uria nyitire Triza na uria urugamite nake wega. Oguo leheito. Lehe nyone. Tigano kidogo. Ondoka kama ke. Lehe. Ni nyendete Kalis yoro oguo na Kalis yoda ndio oguo na ngoro. Yani adole menyihagia. Pero rĩu tũmone mũndũ ndũngĩcika na Kalis ũrona haha nĩ ahe Triza 20,000 mũringĩre irio hĩrĩ ĩyo nĩ kara ya atumia one very good ita mũrore maitho macio marauga atĩa Kalis tondu ya ndo magutĩte na nĩ monete wĩra ũrutire Triza kagore 15,000 oko gura 10 no andu nya idani wendi gukararagia ukararia mundu to nĩ mehia nĩ atuhe 20,000 na nĩ atugurira kanyamu gaka ka muhonokania 10,000 muhurire irio wega. Asante. Tena mutu ndiri no wikara ukinjirana na ini hayo kumiendera nigetha wendi ukite na maundu magirire na moke wega wakiri mwathani akumio ukahaha
tondu kwä kahinda gä gukinya tegera mahinga mahinya itegwä handå guo hå rä rai wakiri rå hä wega kanya gaka ndamuonangä ra hamaikio yakwa ndamuonangä ra kanya gaka wakiri muira John atume na kinatha ingire iria tucirire wagarire haya 1 2 Erosio que baba moraya Junior. Ndio hagi mama. Enda kuhagi mama. Enda kuhagi mama. Kelele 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 kelele. Atona tulitu adera de baba ode mwana. Da baba ode mwana. Gaga ya gwikira. Haya. Todo igongona tugire ni igongona ithu tiguo na tuma ihindini ria wanyoike na Miriam twambe turekie nao macoke mwena uyu baba muraya ndakambe guikara thi ndigwo nake handu hariku orani uria kurathie haya andu akuoya na tina uru mutikere kando nigetha mone o kando tu hanini nigetha hangere mutikamadika musiende mbali sana mutikadi muno kaya ukawanyike tulie DJ kuna ni kitambo haya tusimame
nitoikare ithi tucoke riu haya tukiuma karango thikiriria giti giaku ni kiandikirĩtwo haha kwĩna rithi aca giti giaku kĩ hau hakuhĩ kĩna rĩtwa hau kana no kambe ikarangĩre kiugia ndĩrĩto mũiroke na nĩgetha hagĩre wanyaikĩte oka haya tũhorere rĩu ĩro ũcio ũngĩ tũhorere rĩu mwĩre tũhorere rĩu tugire igongona nĩ igongo na twĩha gũsapoti Tiriza githĩ tiguoi ona Karangu oka gũsapoti ũ oka gũsapoti Tiriza tondũ mũthenya wa Tiri safi uka Tiriza aya tũhorere nĩ ndaigua manegene